Makĩaria me thukuru-inĩ cia Kametho na Siger itũũra-inĩ rĩa Sembo kaunti-inĩ ya Siaya, Minista Machogu na mũrunawe Eliud Owalo morĩtie aciari moe mweke ũrĩa ũheanĩtwo nĩ thirikari gũtwara arutwo aingĩ thĩinĩ wa mayunivasĩtĩ ma mũingĩ. So if your child you are not able to make it in paying school fees or thinking that the child cannot be able to access university education, I'm here with good news from William Samoei Ruto because the president and the government has been able to come up with a new funding model. The new funding model is that those from poor backgrounds will be able to get access to scholarships, 70%. From here, we are going to go to Siger. Siger again, the Minister for Education has brought money for the primary school and also the secondary school. Hĩndĩ o ĩyo, Machogu augĩte atĩ kiumia-inĩ gĩkĩ, thirikari nĩ ĩkũrekereria mbeca cia kũrũgamĩrĩra gĩthomo kĩa junior secondary iria o mũrutwo arũgamĩrĩirwo na ciringi 15,000 o mwaka. We are releasing the fund this week, 15,040 in junior primary, secondary. So we are releasing that money before the end of this week. Thukuru cia mũthingi cia Kamĩthũ na Siger ihetwo o thukuru ciringi mirioni 2 cia kũgacĩrithia waki na ũthii wa na mbere gũkũ thukuru wa sekondari wa Siger ũkĩheo ciringi mirioni 5. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati.